Mau. Mau wa nyina mau. We nĩwe Mr. Kamau. Niĩ nĩ niĩ Mr. Kamau. Twamananagia mau. Ĩĩ. Ha, sasa. Ĩĩ. Jambo jambo. Naona wewe unaendelea kuchomoa eh? Endelea kuchapa kazi. Nĩ handũ hekũhinganĩte hau ĩ. Oh. Ngwĩciria gĩcoro kĩagĩrĩirwo nĩ kumaga. Oh. Ah, niĩ njĩtagwo Kamau, nĩ ndamũgeithia mũno mwĩroreri. Ĩĩ. Nĩguo. Hihi Kamau gũciarwo kũrerwo wĩra wa wambĩrĩria mwena ũrĩkũ na wambĩrĩria na rũrua kana hihi he kangĩ warutaga ũkĩona kaba rũrua rwa ng'ombe? Rĩu niĩ rĩ, niĩ njiarĩirwo mwena wa Rũirũ, mwena ũyũ wa Kiambu. Ndarutaga wĩra wa kwendia nguo. No ngĩcoka ngĩũka ngĩkora mũnungo ũyũ nĩ wangiaga mũno. Tũkĩwĩciria na tũkĩona kumbe nĩ methane no ĩruge. Ah, yes. So rĩu ona twambĩrĩria gwĩciria na gwĩka atĩ tũgĩkorwo nĩ tweciria ũrĩa tũngĩthoma. Nĩguo. Na tũgĩkĩria mathomo ma gwaka biogas. Ah. Rĩu tuona ithuĩ twaigua handũ hena rũrua kana mai ma ng'ombe, ma ngũrwe, ona ma mũndũ. Iya. Ithuĩ twĩciragia o kũruga. Atĩa? Ĩĩ. Hau nĩho wamba wande. Ma mũndũ kĩoro niĩ ndagerera he kĩoro niĩ nyonaga o mwaki. Nĩguo. Arĩa angĩ maranyita maniũrũ niĩ ngoragwo ngĩona mwaki. Atĩrĩrĩ tamba ũtũtarĩrie. Kaĩ kwĩ mĩthemba igana ya biogas tondũ niĩ njũĩ o rũrua rwa ngũkũ, rũrua rwa kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe. Ng'ombe. No ũngĩkĩria hau rĩ, rĩu nĩ twahĩngĩcana tondũ ndigwĩciria ĩ ta tũtarĩrie mĩthemba igana ya biogas ũngĩkorwo. Rĩu bwana Kĩmiti he ũndũ ndĩrenda ngwĩre kana ngũmenyithie. Ngwĩre atĩ indo iria ciothe cibuthaga ciothe organic nĩ cirutaga ngasi. Tũngĩambĩrĩria kuma waste ya ng'ombe, ya ngũkũ na ya ngũrwe na ya mũndũ, ona tũngĩthiĩ indo ta maboga nginya nyeki, kĩndũ gĩothe gĩbuthaga gĩkanunga, kĩndũ gĩothe ona tũngĩkinya handũ tuoe indo iria ciothe cikuaga cikanunga, ciothe tũngĩcinyitithania nĩ cithondekaga ngasi, tondũ ngasi yumaga he kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩranunga na hatarĩ na oxygen, ĩgethondeka na ĩgathondeka methane. So ũngĩgakora kĩndũ gĩothe gĩkĩnunga, ũmenye kĩndũ kĩu no kĩrute gas, ũcio nĩ mwaki harĩ ithuĩ technician. Rĩu Purity nĩ one of our client, ahũrire thimũ harĩa Sunrise office na tũgĩũka na tũkĩmũcerera gũkũ gwake na tũgĩkora ena ng'ombe na ena ngũrwe, na rĩrĩa twamũ advice na nĩ tũroraga nginya space, ndũgagĩkorwo rĩngĩ nĩ wakire kiugũ ũkĩrĩa space yothe ya handũ tũngĩaka biogas, tondũ biogas ĩrĩa tũgwaka kana ĩrĩa tũkũmenya ũmũthĩ nĩ biogas permanent, nĩ biogas ĩrĩa waka njiarwa na njiarwa no cihũthĩre. Koguo rĩrĩa tuokire gũkũ atwetha nĩ twahotire gũka mũciĩ gwake, na nĩguo twĩkaga ithuĩ twambaga gũka gwaku tũkona the amount ya gĩcoro kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha tũhote kũmenya size ĩrĩa ũkwenda. Rĩu rĩrĩa tuokire gũkũ nĩ twakorire gĩcoro enakĩo gĩa kũigana na tũkĩ decide na twarora marugĩre make kana ũrĩa kwenda kũruga na kĩro maũndũ mothe, nĩ twa decidire tũmwakĩre 8 meter cubic. Cubic ĩmwe ĩ representaga ngiri, koguo irima rĩrĩa twakĩte haha rĩra contain rita 8,000, na rita icio 8,000 cirutaga mwaki ũngĩruga mathaa 4. Hihi ta twĩna nĩ mĩthemba igana ũĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo biogas? Kenya twĩ biogas hakuhĩ mĩthemba 10, na ngũciĩkĩra mĩthemba maita merĩ. He ĩmwe ĩtagwo fixed dome na ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo floating. Fixed dome nĩ yakagwo ĩgaikara hau ĩtekuma kana ĩtegũthiĩ handũ, no floating drum ana floating nĩ ĩrĩa yũkĩraga igũrũ. He imwe cikoragwo ci cia mabaruni cikambata igũrũ, ĩyo nĩyo floating. No rĩu ĩno itũ twakaga ĩ underground, koguo rĩu ĩno nĩyo ngoretwo ngĩ specialize nayo mĩaka ta 6 7, nĩ tondũ wona twa mĩaka tũticokaga kwĩ mũrĩmi gũtinda tũkĩmĩripĩa. Once wa mĩaka nĩyo ĩkontrolaga. Rĩu size ĩno ya 8 meter cubic nĩ yendaga rita ta 100 mũthenya, nĩ ũndũ ĩna rita 8,000. Ũngĩka calculation ĩyo nĩ ũkuona ĩrenda rita 100. Koguo nĩ tũkaga tũka advise mũrĩmi, tondũ nĩ tũtukanagia gĩcoro na maĩ, tũgekĩra ndoo 2 cia maĩ na ndoo 2 cia rũrua, ũgatukania ũgacoka ũkarekereria, tondũ system ĩno ĩwakaga na hydraulic, no nginya gĩcoro gĩkorwo kĩ liquid nĩgetha kĩhote gũcukumana na rĩera. Thĩinĩ wa kanyũngũ gaka nĩ ndĩrona kanyũngũ kamwe haha na ngona kĩrima kĩngĩ haha na kamũbaibũ haha. Hihi ta tũtarĩrie nĩ ndũ ici na cirutaga wĩra atĩa? Rĩu system ĩno ya fixed dome nĩ ĩrĩ nyũngũ ĩyo ũrauga, na nyũngũ ĩyo tũthondekaga tũ bricks, tũgoka tũgathondeka conical, tũgathondeka cone, kanyũngũ gakoragwo kahana itumbĩ, na gakoragwo mwena wa thĩ nĩ gĩcoro na mwena wa igũrũ nĩguo gas. Nĩkĩo kĩgayanagia kũringana na gas production. So kanyũngũ kau ona twagathondeka, nĩ tũgathondekaga na thimiti conk, tũgacoka tũkahũra plaster mwena wa thĩinĩ na wa, na wa nja. Plaster nyingĩ cia mĩthenya o ta ĩrĩ kana ĩtatũ. Ta twĩre challenges iria cikoragwo ciĩho thĩinĩ wa mũthondekere wa gas, ũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrakora atĩ nĩ ĩra leak, kana ũgakora gas ĩrĩa ndĩraruta gas na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta twĩre nĩ akĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka, kana ciumanaga na kĩ? Bwana Kĩmiti, thĩna ũrĩa twĩ naguo kana challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ andũ aingĩ ti ataaramu a gũthondeka biogas. Andũ mararutwo kũu, rĩngĩ mũrĩmi akora na mũndũ ũrauga nĩ wa biogas, matithiaga obici ciaitũ kana matiethaga mũndũ reliable, methaga o mũndũ wonete biogas ĩgĩakwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũngĩcera obici, gũtirĩ mũndũ ũngĩiga obici atoĩ wĩra wa ũyũ wa biogas. Koguo rĩu andũ acio makaga biogas nĩ makaga biogas na makarega kũrĩkia plasters. He plasters na ithimi, tondũ biogas ĩno ĩkoragwo ĩhana ratiri. Ndoo igĩrĩ wekĩra gĩcoro harĩa inlet-inĩ ĩrutaga ndoo ĩmwe na nuthu harĩa ĩrĩa hũthĩku. Koguo andũ aingĩ rĩu nĩ magaga gwĩkĩra ũguo, agathondeka rĩngĩ ha inlet, ha outlet igakorwo ĩ nini gũkĩra the space of gas, ĩgakorwo ĩyakuĩte amount gas gĩcoro kĩingĩ gũkĩra gas, na ũgakora biogas ĩyo nĩ yarega kũruta wĩra. Ĩkuoya thikũ cigana ndamwĩta ndakwĩra atĩrĩrĩ, toka ũkamau ũthondekere biogas yakwa rĩ, ĩngĩoya ta thikũ cigana? Rĩu wahũra thimũ-inĩ citũ, wahũra obici-inĩ citũ, kĩndũ kĩrĩa twendaga kwamba gwĩka nĩ gũka site visit, nĩgetha tũkamenya at least harĩa ũngĩaka. Rĩu wona tuoka mũthenya wa mbere, nĩ tũgũkaga tũgakũhe quote, quotation ya ũrĩa tũgũgwakĩra, na ũgacoka tũgabangana. Biogas itũ tũngĩtũhe twambĩrĩrie immediately, tũninaga thikũ 10, ĩgacoka ĩkoma na thikũ 7, na thikũ ya kanana ũngĩkorwo na gĩcoro tũihũrie immediately no kũruga ũngĩruga. Koguo ĩtĩkaga probably thikũ 20. Thikũ 20 biogas nĩ yanjĩtie kũruta wĩra. Ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra. Yani na tondũ ndeto ĩno no ndĩnjũĩ, no ndĩnjũĩ hena ciũria nyingĩ iria citigaire, icio ingĩ nĩ ngwenda tũcokerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ biogas ĩno rĩ, ĩhũthĩkaga nĩ kĩ na kĩ na kĩ na kĩ, na ona ningĩ tũkĩhote kũmenya atĩrĩ, mũndũ ũngĩmũbatara kana hihi no muoneke kũrĩa guothe angĩgĩkorwo arĩ. Tiguo? Reke ngũrekererie Kamau, wende gũkorwo mũgĩthondeka gĩcoro gĩaku na ũkĩendelee o hau. Ĩni.